ndithayo ndithĩtie wega biũ ngamenyererwo nĩ mwathani ngagĩa na ũhoro ũcio wa gũkĩmwĩra nĩ wega amen rĩu rĩ kũrĩ arata ma nĩguo na arata a amaheni amaheni mĩhu arata mĩhu makũrĩagĩra mũkũkũ ta njũgũkaranga we niĩ ndaracamania na iũndũ kwanja niĩ ndĩ mũrakaru mũno ndĩ mũrakaru kũrĩ andũ metuaga arata aku mũno mwacemania akũnanagia ũrĩa akwendete no mũgĩtigana ũguo oragia mũretigana rĩ agakwambe we tareke twambe tũine rwĩmbo rwa njoke nĩ ngũkũhe cia mũrata wĩho cia arata meho marĩ atatũ nĩ tũrũgũtondũ nĩ twaugire tũkenagia ngai nengereria rwĩmbo reke ngwĩre kũrĩ arata acio atatũ mendanĩte mũno kwendana wendo wao ndwarĩ wa itherũ mendanĩte wendo ũtarĩ wa itherũ wendo ũrĩa ũiguaga nĩ wendo ũrĩa wĩtagwo wendo wa ma matiatiganaga matũraga mabuatanaga ũguo ta ũrĩa tũbuatanaga nawe makuona nĩ maramenya ndirĩ haraihu rĩu ndũgũ yao ndĩ arĩa itherũ na marĩ acio atatũ makĩra na mũthenya ũmwe atĩrĩrĩ nĩ tũkumbũranĩra tumbũranĩre thiri citũ maũndũ marĩa njĩkaga ngwĩre wakĩona nawe ũnjĩre ma makwa to tũrĩ arata magĩkĩiguithanĩria wa mbere akĩmera atĩrĩrĩ niĩ nĩ atatũ othe nĩ mũhĩrĩga ũmwe kana hena nĩ mwĩrĩ wa Iburahĩmu nĩ hega mũthemba ũyũ witũ nĩ hega hau wacera nĩ hinya kumbũranĩra rĩu rĩ wa mbere agĩkĩambĩrĩria akĩambia akĩitũrũra akiuga rĩu niĩ gathĩna karĩa ngoragwo nako ĩka wiki nĩ cigakwa gathĩna gakwa kawathe gakwa rĩu ndiendaga kuona andũ aya atĩ ingĩona thikati ona mũhĩrĩga wa Sara no kũrikĩra akambia kũina agĩkĩrutũrũra agĩkĩrutũrũra akiuga rĩu acio amona ũhoro wake ndũthiaga wega ũthiragĩra hau ũcio agĩkĩigwo kando akĩoneka akĩmenyeka wa kerĩ nake akiuga niĩ nani thĩna ũrĩa ngoragwo naguo biũ nĩ gũkunda kũmeria kamunyueco na hĩndĩ ĩyo nĩ ahonoku ĩni nĩ andũ a kanitha ĩni ũyũ wa mbere wauga mũhĩrĩga wa Sara ndendaga kũmona ndamaheaga thayũ yani ainainagwo ũguo kũhĩtana ũyũ ũngĩ nake wakĩra tena nĩgakunda kũmeria na gathigara na kũgucia wa gatatũ rĩ agĩkĩrwo atĩ rĩu nawe rĩ gĩtwĩre nĩwe watigara niĩ nĩ ndauga makwa rĩ ũ nake nĩ auga rĩ nawe tũhe agĩthing'aria agĩtĩgweta mũhĩrĩga wa Sara ngai akiuga ũi akiuga niĩ thĩna wakwa rĩa ngoragwo naguo nĩ kĩbeni mũcene ũhoro ũcio wothe wona ũcio mwaheana niĩ thĩna wakwa ndihotaga gũkira no ngũheana kwaharagana ona ndĩroria ndĩriumarĩ hanga ciĩande menya arata aku kũrĩ arata ma na maheni arĩa makũnanagia nĩ makwendete gũtirĩ ũndũ ũtangĩmahe gathiri gaku no moragia mũngĩtiganĩte magacihe agakwambe we tũine ngwĩra thiri ciakwa
Deiturure. Ketumi digane. Wata kuoneka bubu ile siakuwa hii. Uthio kanya? Ndakombe. Wewe mrata wa manoje. Siaku. Siaku. Mrata wa manoje? Manoje. Manoje. Wele gane. Gaidage kwaba. Chojo. Chojo.